Kenyo na Kenyo umuthi twi tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu na kuria umuthi njemanitie na muiritu ukoretwo ukiruga irio na irio iria arugaga gicunji kia 90 ni ta cithiaga kwenderio kana gutwarirwo andu aria mari wabici-ini kana nduka-ini ciao guku tauni-ini ya Thika. Reke tunyitanire nake tuigue muthenya wake hindi iria okira muthenya wake ukoragwo hana atia. No nyende wambiririe na ritwa riaku. Amaritwa njitagwo Irene Njeri. Ndokira rucini njukiraga ngabanga muthenya ngabanga menu kiria kirarugwo ngacoka ngathie thoko ngacoka ngoka guku ngagura indo iria ndiragura na wholesale. Kuma hau tukambia guthondeka indo iria tukuruga ranji tugacoka tukanyitana na team tukambia guthondeka indo iria tukuruga lunch. Kuma hau tukambiriria na breakfast tukarikia breakfast kindu thaa 5 tugacoka tukambia kuheana ranji. Riu umuthi ta wa gatatu mugire muraruga ki niki mwendia muno umuthi tuma he breakfast tukoragwo na indo cia kawaida ta cai, chapo, mandazi na matumbi, sausage. Twaima hau ri tugathie tukaruga ranji. Umuthi tuma na pilau, tuma na nguku, tuma na mucere. Riciria ria kuga ati nguruga ngenderia andu nduka-ini ciao wabici-ini riaumire ku? No guikara ndaikarire ngiona maundu ma delivery ni matuikite maingi. Ringi andu matirenda gukorwo makiuma haria mari mundu utarenda gutiga wira wake okorwo ni biashara ndangihinga. Riu tukiona ni wega ngiciria ngiona ni wega ati no ngaruga irio na ngatwarira mundu haria ari. Ukiambiriria kwahanaga atia? Kwari kuritu tondu ringi nona andu matikuwe wega na nona mundu ringi ni araku doubt ndaramenya kiria product yaku wega koguo yukite build it over time andu magakumenya andu makamenya kiria uraruga kana ni kiega quality ya irio uramenya kuingi andu maria magathukirwo uguo. Na mutihingicanaga muno na kanju tondu ni nyonaga kaingi ni maroraga muno uhoro wigie irio maugaga atia riria muratwara irio guo? Ni tukoragwo na marua tukagata marua na andu othe marutaga riko riri ni makoragwo mekitwo ni moyaga health certificates. Na wanaruga muthenya umwe ukaruga ringi irio ugakeria cikaingiha muno ukarigwo gucitwarago kana ringi kanyiha kuringana na uria customer mahana? Ni ndanaruga na ringi cikaga guthie uguo kana ukakora muthenya ucio sales system njega. Oho Njeri ni andikite wira airitu atandatu no hihi ni mihinge iriku ageragira wira-ini uyu? Atatu a riko na atatu anja agutwara irio kundu na kundu. Aya riko no kuruga marugaga riu aya anja no magakorwo magitwara na magoti ringi indo ikagia goro especially ta riu ndaikarite uguo ndego ningi gas ni ya haica ona maundu ta mau kugia indo ikagia goro ringi challenge iyo niyo ikoragwo ho indo ikagia goro no we ndukuongerera irio tondu wongerera irio andu matikuria ni mekuga ni cina goro. Nima wira na uria utari murute. Ino ni tabarira ya Kenyo na Kenyo ceceni-ini ya Inooro TV na ni njitagwo Moses Gigi na reke onanie ngirume kanyamu haha ndigakigwire wira-ini men.